Kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania matiaga gũkongorania na tũrĩ o andũ yes rĩu warĩkia ũguo rĩ ũgũcoka ũhikanie rita rĩa kerĩ rĩu tondũ kĩu nĩkĩo kĩrarĩ kĩhiko kĩa mbere rĩu kĩhiko gĩkĩ ndĩrarĩ nakĩo ndũroria gĩa kerĩ nĩ itakĩhikanĩtie ndiga atĩrĩrĩ kana gakomerera gũthiĩ birthday nyina ithe mũtiahikanĩtie ũcio nĩ twahikanĩtie kũu nĩkĩo kĩhiko kĩa mbere rĩu rĩ tũtigũgĩcemania o field-inĩ ĩno ya content she was a content creator I was also creating tũgĩcemania ũguo we created each other and created a son tũgĩcemania na tũgĩkĩendana the next thing a baby na maica magĩthiĩ na mbere oro ũguo atũgĩkena hĩndĩ ĩyo twarĩho twarĩ akenu ngũgĩ ndũkanahenio nĩ mũndũ we were a very happy couple and we used to do a lot of things together but nginya kũhũrwo mbica nginya gwĩka content hamwe nginya kũmũkenia nenda-inĩ gũthoma mohoro you know those are things I appreciate no matter everything I appreciate those good times rĩu icio ingĩ bad times na ndiendaga gũciĩciria uga onayo kuga ndũkwaria ũru wa mũndũ wanagũkenia no na mũndũ wanangenia kĩrĩa tukagona tete ndikendete kĩrĩa gwĩkĩte rĩ nĩ tũtingĩhotana tũtithũraine tũtirĩ ũthũ tũtirĩ rũmena no tũtingĩhotana no ndikana wanyita hau ni ile we ni mzuri sikuchukii but hatuwezani yes tutirahotana it is not working yes but not that we don't talk we talk but tutingĩhotana ndeto ya kuhotana ni yare rĩu njũria atĩrĩ rĩu na ciana igĩrĩ ũyũ no ũyũ do you take care of the ciana ciaku yes I do because why not hau nĩ ũngenagia tarĩu mwana rĩ mwana takĩkana twatiganire ndoi kana kau gakwa kanini karakinyĩria mĩaka ĩrĩ rĩ ona gatakĩũkana nĩ twatiganire gĩciagia hingo wĩra rĩu ndũkanaingĩria ningĩ mwana maũndũ-inĩ maya rĩ atĩ ndikũrora mwana rĩ ciana ciaku nĩ ũthomithagia yes my daughter is in school the son no gakũjoin mũthukuru in the next one na nĩ ũtĩkagĩra care I will still take care of him we wĩ mwega toni rĩrĩa twatiganire rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu mathemati ndakoithia mũrori wakwa wacoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa rĩti na mboko kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka na kũndũ maũndũ makoretwo makĩgacĩra niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ na niĩ ngetwo mũhĩa wa maingĩ mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ndũĩ we mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ asa basi aya sawa mũmbũi ndĩ mũhĩa basi era kĩmburu kĩroragia atĩrĩrĩ wewe ndĩ mũngirĩthi ndĩ mũmburayo andũ nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũra bana we mũmbũi ndĩ mũmbũi na one of the characters ya ambũi rĩ nĩ mendete nĩ ciũmbani hena mũrũiga hau ndahĩtũkia mũhĩa rĩu ũragwa mwena ũrĩkũ na nĩndĩo hau ndarĩ ngĩkwĩra ndirĩ mũndũ mwega ũrorandie number 2 magacoka makĩgania andũ mendete gũtonga do you know ona even the president the former nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Uhuru nĩ mũmbũi nĩ andũ moĩ gwetha indo na gwĩtũma nĩ mendete gwĩka maũndũ mangĩ mothe yes otherwise kwara atĩa gũtirĩ na ũru no hau haciũmbani rĩ hau ũnganje ciũmbani rĩ let me tell you something gũkorwo kĩũmbana rĩ tiũrĩa gwĩciria atĩ nĩ gwetha mũndũ ũkome nake kũmbana nĩ rĩrĩ nĩ andũ mendekaga nĩ andũ kũgucĩrĩria tarĩ ũngĩthiĩ handũ wone mũhiki rĩ na ũmwende rĩ na ndũna step yake rĩ nĩ wa mũmba yani nĩ amba gũkenia ngoro yaku that is it that's the meaning of it kũmba mũndũ rĩ kũmba mũndũ ti kuga atĩ wĩkĩre kũciũmbani rĩ nĩ andũ arĩa rĩrĩ nĩ mendagwo na nĩ andũ onao enyewe kwa atĩ kwĩna andũ maragucĩrĩrio nĩ mũhĩa no kũringĩ ona hena hikimega mũhĩa nĩ handsome na kĩna kĩũguo rĩu rĩ ũgacoka wakinyũkia hau hangĩ nĩguo thia rĩrĩ nĩ harĩ kĩũmbani na gĩtharia rĩu kĩũmbani nĩ mbere ya gĩtharia kĩũmbani rĩ na nĩkĩo mũkoragwo atĩrĩrĩ nĩ harĩ ũtharia rĩ ũtharia nĩ mũndũ ũhikanĩtie
ahikania ri agathi kumba mutumia ungi uhikanĩtie rucio niguo tharia uhikite ucio niguo tharia okay no ringi ubani hena gigatiriri ubani ti muru ubani ni riri ni guthi kwenda mundu na muhiku na mukagia ndugu nake ugikuyu-ini ri ubani ni wetikiritio no utharia ndungitikirwo utharia ti mwitikire ndwanyita wow ni ndanyita ndeto iyo tari kumba mundu ri ungiumba mundu utahikite Wanyita no ungiumba mutumia ta wakwa ri riu ri we githaria we githaria mwitharia inyue ri riu koguo ri githaria ri na thiini wa unduire witu ri tigitikire no kiumbani nigitikirie gitire thira no na kiumbani ri nigitharia gitagraduatete fatara ko mundu ucio uromba ri ti wene no githaria gitagraduate oh yes to rumenya tiri umenyera ona hikithi kucira mahana riu utakimenya mundu muhiku ndungimenya mundu muhiku utari muhiku you cannot we ndurega kuonahera muthuri we ukorwo akihuru ahurwo ri aranyitirwo kwa muthuri wene anyitwo kwa muthuri wene ri arahurwo kia mahituke mahituke ni timu ya Terrain ni Terrain Africa ni wito ano maturehete guku muthenya wa umuthi muthenya wa umuthi mbere atukwirite oni uguo thank you ndona mwanake wina nderu ihana cia awol cia prophet uwe riu ri itukugaga atia tukugaga atiriri ngurani ya kiumbani na githaria na twakon kurituga atiriri githaria ni kiumbani gitagraduatete na ndakurehe na muthuri ngi urahuragwo ni tondu wa kunyitwo kwene ariga mutumia wa kinjirite ndari muthuri kegorie kiuria hau mundu afatie kuhurwa nginyitwo kwene mundu mugiri ndafatie kumuhura ni tondu riu thaa ici ri no thiku ici ona mutumia wa mukora ri ndukumenya mutumia muhiku no tari muhiku ndwimenya riu ni meciria makwa migaga atiriri handu hakwa accuse ugukite kumba mundu waku ri accuse waku niwe wina thina tondu yo murehire exactly tondu no ati ndokimuhura ri what will you gain ukumuringa uru uthie thero urage mwana wene ona kiro kwenda kwenjoy ri ndukwenjoy maisha-ini mako na iko ni meko enjoy tondu kindu gucenjia kindu gicenjia oh yes so sometimes why in such a situation ri koro gikaro ugikuona emotions ri sometimes it is good to reason oh yes wow thank you very much na moyo wa maingi haha tiregaine by the way mitambo-ini mitambo-ini na you are doing good thank you ni utawira mwega muno kwa muhia maingi ni utawira mwega muno ona even kuna ona ore koretwo githie ni nyonete ukiruta wira mwega muno no gwituma tondu riu na grace ya Ngai ona utigari no haria guku centro ri twina mutigo tumenyerete wa kunyuagira andu macai ma takataka macai matari niguo ndirameta atari thaa ici ri atona muhia ri ukona muhia kio kiria mwana kio arutite akoima gicagi agathia kandikwo boda akamba kandikwo busari boda esire utuika DJ yani asoka ninge Ngai amuhe favor ambiria kuhost show ambia kuhost show mundu ungi wikarite handu thi na ga computer gake akaimana akaugo mwanake mwanake no nginya acoke Murang'a ugafirwo ringi na magugufira ucoke magufira ungigoka na pay bill makurumie bado na no maragufira so nitukubatara tumenyerere muno na ndirakuhoera Ngai muno na ni ukihoyagira data nitukwenda tukorwo tu responsible people exactly keitu cenjie na turorane na thaici ne kuyu turaninana riu ai ku ndonire atiriri ni kurahurwo andu ariega aria mateithagia andu no marahurwo ukahurwo uyu ukahurwo uyu keheria ukahurwo uyu keheria ukahurwo uyu keheria so very soon to wetigirwo au tugutigwo uguo tari uri hera muthuri urahurirwo muno na tikumutetera kana anything no ne arumetio wega tari thata ici kungiumira murwaru kwenda milioni 5 ri agisagithirio no turi atiriri na tutiraki ona no kwaria gweta karangu ri ino karangu ni arathiaga handu ingira raifu akakuingira uguo 10 million himself alone we aroga moro hau uguo na ndurarahothithiria ri eitu anyita akauga tu life tumai yani na mundu ucio akahothithirio na gari thibitari umuthi uyu andu aria mahuragira thimu ni mwenyewe na ni njui ni makuhuragira makienda kuhothirio mbeca cia thibitari ni kuge wa karanja ndingihota ona muhia we ndangihota riu ri mundu uria ratuteithagia gwika maundu mau ri
ndari Facebook ni maramweheria mundu atura support ni Eric Omondi na tivito ndiguthora kuga uguo riu kai torogetwo no ukarigwo. I think it's a Kikuyu problem tondu Eric Omondi no yo ri totari muthuri ucio arahuragwo ni undu wa maundu marito ri Eric Omondi nake thaici ndai na mutumia uria merigite kugia kana nake ni maratiganire no ndarahurwo na gutire cai muru wane merega gutigana nake gacokerio magego muramwa na gutire cai no guku Gikuyu-ini ri kai twarogirwo no tatwarogirwo. I don't know what is the problem. Juri atire navuri na maundu turakicira mundu ri ati ni obanire kai kubana kare news kariwe wa mbere ni tukuva Saitani ni ena strategy keho tari guku kwina andu ingi muno teithio wona rigi turathi guteithia andu ndakuria macinani ukigwa mundu ni imira ati na cai waku ati ng'ania ni araria mbeca ukuria atiriri si kwa kurio niki ona riri ucio ruga ni irario ri kana ingire ku ateithi mundu umwe at least one or two just one person ateithie umwe tuone amenye uria wi hinya kwa project ginya karikirira ona kwambia platform ikinya ni gukinya handu iteithia andu ambe amenye ruo ru twina kamutu kau twina kona tikega na nitukwenda nitukwenda twimenyerere ndona magitwira tuthiete haya guku ni gwa Terrain Africa no ni tukeria basi na muzigira wagirite haha tukoretwo tukira andu atiriri at Terrain Africa Properties Limited mena project ijero na tukamera ni hakuina kwa MCA niguo umuthe ndaiganike tumonie nigetha riri gutigatuike turagithie maguru no story ciho ucio uyu mucio niguo wa MCA na MCA no yo tuhete mai ne ugire andu aria mekugura kuria mbere ni mekuheo mai na mucio wi thitima koguo kugucia thitima ha project ni itu ha kiandari ti thina na mucio cio kirio munene monie mwena uyu ukirio munene ukinyite oro guku na iko mundu ni ekuriski akaiga mucio toyo haha ri ni kuonania area no ri security is there na kwina neighbors uguo woka ri jirani yakwa ukoro MCA mere icio ingi riu ri dafu ringi umenya ni atiriri tuthia na mbere tumere atiriri kire giratuma tukuni uguo ri ona imagine kundu kure MCA wa itura riu araikara ri ni kundu guthakara ni kundu kwega fiu uguo urabatara gwikora undu muthu tu uresa imu atiriri yes 0713 642221 wamberie gubangana nake nigetha guikie mbere niguo riu ri wika mwana kanini wendaga gwatuika ki ndika mwana kanini ni ndendaga gwatuika muini ni ndendaga gutuika pastor uratheka riki pastor wa maundu mariku by the way ri ni pastor makirira ini nyingi pastor wa kiugo ki uhoro uria mwega ndendaga gutuika pastor wa uhoro uria mwega riu heanaga iriku no ucio Dodorio de Cransford oragio wake na watuka ngigi na watuka pasta na uhoro ucio riu although no maritana ni maingi maundu uria wi ho ri ni ati ona ucio heana no ufatarainie undu tafatarainie taruo ni heana gwakwa ri ni ufatarainie macio heanaga ri ni mafatarainie mothe nimo matuthondeka riu tugatuika andu aya andu marona so we need Gugu wa Karanja muhia wa maingi na aciangi othe nigetha maundu makorwo magikinyanira nigetha andu ingi muno ringi matuko makimenya thabari ya riri thabari ya kwambia YouTube channel uria ikoragwo ihana tariu uguo wi thiini tariu uguo twina muhia wa maingi media TV na Gugu wa Karanja MCTV ri what does it take nigetha gukorwo ati mundu agikinya handu ta hau ngugi hey ni kindu nginya utangihota gutariri it is work, it is hard work, it is sacrifice, it is sleepless nights, it is frustrations, maundu maingi na kimako ya guikara ukimakaga ati ni ukuhakirwo mitambo ta yaku ni irigite guthie yakwa ni irigite kwa ndaharirwo ni athiete Toko cokagiria ngatho tondu uyu muthuri guikara nake utuku na muthenya akuhi wikirwo mai na muhe awakire day and night tukimecokia tugitigane twacokia nima so for YouTube channel ugukinya haria ta haria yaku ikinyite ndigũciora kwina mundu ungima na mbeca na kuugia ati akurihe ngugi wira uria ukinyite mitambo yo ona ungeheo milioni 100 it's not worth the effort because it's a lot of work a lot of hard work a lot of stress even ndufagara mundu interview ugakinya seti na akauga ni akwenda kuria karaji ugathondeka raji ya 5,000 akaguka akagaguka ugatiwa hau na raji yaku
kana rĩngĩ nĩ mũrabanga rĩtera mũndũ nĩ ũgũthiĩ ũkũmũhost agacoka akarega gũka casually ona kana rĩngĩ mũgeka atĩrĩrĩ kwĩna andũ mokaga makũhe show show akũhe show wamĩkĩra mĩtambo-inĩ rĩ o hĩndĩ nĩ wethiĩte rĩ akwĩra o hĩndĩ konwo ona he gũkwandĩkĩra irũa rĩa wakiri ndagũka kĩa wega nyamũ ĩyo nĩ thario hĩndĩ ũhũthĩrĩte mbeca production everything you know it's a lot of work ona yendaga grace ya Ngai igũrũ mũno nĩgetha mĩtambo ĩhote kũrana tarĩu ni ndĩreciria kama mathabu ngaiga atĩrĩrĩ tarĩu nona tarĩu YouTube yaku wakaraga CCTV nginya hau ũkinyĩte rĩ ũgũrĩ milioni igana not worth it is not worth it kũruta tarĩu menya nĩ wega tũtarĩrie mũndũ ũrĩa twĩkaga kĩndũ kĩa mbere mũndũ ambaga gwĩka nĩ kũmenya content ũrenda kwamba kũpost ũmenye gwĩka kĩ ũkamenya gwĩka kĩ number 2 ũgetha guest anyita wetha guest ũkamũhũrĩra thimũ ũngĩaga kwĩra ndirĩ fair okay ũkamũtũmĩra fair haya wamũtũmĩra fair rĩ mukira nĩ tũgatũngana hana tarĩu we hĩndĩ ũtarĩ na studio tarĩu nĩ studio rĩ tũthiĩ handũ mũkawa tũratũra kũrĩa Rainbow kũrĩa Rainbow tũkagera kũrĩa Golden Palm kũndũ kũrĩa kũngĩ mukira nĩ tũtũngane handũ hana mwatũngana handũ hana rĩ mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ mũkũrĩa ranji na production team na mũgagĩtia ranji mwarĩkia ranji akwĩra atĩrĩrĩ akwĩra nĩ ndenda fair ya gũcoka tondũ we nĩ wenda rũgano nĩgetha channel yaku ikare gĩgĩthiaga rĩ na hĩndĩ ũreka maũndũ macio mothe ona ndũĩ kana rũgano ndũĩ kana rũrĩ onwo no wambire waigithia kwĩna andũ migaga atĩrĩrĩ atĩ YouTube channel rĩ nĩ tũthũkũmaga na mbeca cia andũ kwĩna andũ makona story gũkũ nona mĩbaba kũrĩa nona mĩbaba kũrĩa ũguo na ici nĩ njahe kana nĩ indo ici nĩ rĩrĩ ici nĩ ndimũ ici nĩ ndimũ na mĩbaba nĩ weria na marĩa nĩ marigũ nona nginya nĩ kũhandĩtwo nyeni harĩa ũguo ona harĩa hena nyeni mũrona nyeni iria nyeni icio ci hau ũguo nginya ma spinach na kĩnaki ũguo kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno ngira mũndũ atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩenda gũka kwa terrain rĩ no wake nyũmba yake ya gũikara tondũ nĩ hakuhĩ na taũni ingĩ no wake nyũmba cia gũkomborithia ona wakĩrĩ njirani ũngĩrutika kwa MCA rĩ nĩ njirani wakĩrĩ njirani no mababa mũre maciarĩte gũciara tarĩ hakuhĩ riunĩke rĩrĩa rĩcuhĩte gũciara so mũndũ rĩ is a real investment exactly kwĩna andũ meciragia atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda maybe tũteithĩrie nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya rĩ makaiga atĩrĩrĩ tarĩ wa host mũndũ rĩ nĩ ũramũhũthĩra gũthũkũma show ĩmwe yonetwo nĩ andũ ta 100 rĩmwe rĩ ũngĩmĩhe YouTube athũkũma mbeca ta cigana nayo tũwĩka ithabu wa horo rĩu tondũ nĩtũkorwo na msema kweli show yonetwo nĩ andũ 100 rĩmwe right haya kenyingire calculator show mwĩroreri witũ rĩ ĩrĩhaga na nyamũ ciĩtagwo RPM RPM nĩ revenue per something MILE MILE o ũrĩa mũrori akwenda gũthoma so 1000 views icio ciĩtagwo 1 MILE so a show with 100,000 people ũkũdivide na 1000 wambe ũmenye wĩna ĩyo ndĩreta mile whatever igana rĩmwe so wĩna 100 ucoke kwenya mũciĩtagwo RPM RPM rĩu nĩ amount of money per the minute kana kĩ per the MILE icio ndingĩmenya nĩ ndwe kengo tware kahora ino mire rĩ reke tumĩte mire nĩ ũndũ wa mwĩroreri mire nĩ 1000 views haya revenue per mile revenue per 1000 views rĩu tũhamwe nginya hau rarĩhwo for each 1000 views okay so if you have 100 views 100,000 so you have to divide first by 1000 nigetha upate mile tugatoka kumita mile ucoke multiply na revenue per mile revenue mile tutina igana rimwe ukora thimwe YouTube irakuriha na tuseme $2 no reke na tumihe on the upper side $2.5 that is $250 tufile situni igana rimwe on normal cases video kwiko yonetwo Kenya America UK average ni around $0.6 to $1 ona tumihe on the upper side tumite $0.8 so this is $80 tukimehe 129 ugo so ina andũ 100 rimwe ego mbeca nyingi ciringi 10,000
Uguo niguo tuthukumaga. Mundu ni okire ari araji ya ngirichi. Ithano. Ona muherere umwe transport ringi ya 1000 muri 2000 on the lower side. Ucoke we wikire transport yaku ya ngiri cigana 2000. Icio ni cigana? Ni ithano. Ucoke urihe production. Eni ona kambuni icio tutaithagia. Kambuni icio mona ati brother ambassadors tigane kambuni icio tigane kambuni icio mutuonaga. Riu nikenyonaga ringi mundu akirwa atiri ati murathukuma na mundu. Hapana. Na ringi mundu ucio ri ona andu aria matwirораgira ri most of them ri ringi angigeciria we ona ringi guest andu aria nyona ringi monaga mbeca nyingi muno ri ni guest uria woka thiini wa show-ini yako. Ucio niwe wonaga mbeca. Ucio niwe ukoragwo akuhuthirite. Undu uria ungiteka scenario ya riri. Mundu ena thina. Ni oka hau mitambo-ini. Ona show iyo ri, tirwa ni show iko ni andu 100,000. Ona average show yonagwo ni andu 50. Even tadu ciako cikoragwo 30 to 50. Uguo ira ina 50 kuhete ngirichi 5. Na mundu ucio ni muhiridi ucio. Mundu ni oka hau auma na thina. Ona ciringi 100,000. We nake no wahuthira ungi. Niwe wakuhuthira guteithia. So this is actually it's not 50-50. Ni service. Ni service to humanity. Ikire twikane atiriri wa mbere ni wega twirore andu ngi na niki twikaga guku. Twikira thiini wa YouTube ni tondu riri wa mbere tura influence the society. Na matutu brand ambassadors. Amakabuni. Riu kabuni muguthimwa ndina uri he 20,000 200,000 mukuringana mukuiguithania nigetha ngahota gukorwo ngimurutira wira ucio. Kira gituteithagia ri ni gutwika brand ambassador wa kabuni. Kigwa higo ciothe twi thiini wa tabarira tukwiraga atiriri wa mbere tu subscribe na then wirore tabarira citu. Ucoke twike channel member. Twike channel member. Uraikita riu gutwika channel importance ya gutwika channel member ni riku. Importance ya gutwika channel member ri. Mwirori ni gukunyitirira. Ucio mwirori wa mwete gukunyitirira. Tondu riu ni wikira subscription ya karengago riri tuge $2 o mweri. Cigoka directly kwi Ngugi wa Karanja. No rengo igiri ri nyona njugo na kaba mundu aguikirie. Tondu rengo igiri YouTube no eri ya nyamu itagwo value added tax. They are around 16 to 30%. Ugo $2 igiri cigoka ci around 1 point something dollars. Ku ona besi ciothe ona isi ngiri 10 wa thukuma nacio yaku no igatinio tax. Exactly. No irengwo 16 to 30%. Ugithukuma ciringi 100,000 ukuona 70. Ucoke uke haria rate ya bengi ikorwo itari njega. Ucikore ci 60. So it's a lot. With minimal nini ni undu mwe niko njitikite ni wega gutaria andu manatwiragira andu ingire aria mateithikaga muno ni aria moka tabarira-ini ci acio nio mateithika tondu ingire tauni wanona nginya mundu mwikite tabarira akaigua ni atumirwo nginya 100,000 ni mundu umwe na we 100,000 nduri watumirwo ni mundu ugaciona na tondu ringi andu aria matwiragira ri ni mari mentality atiriri ati andu ari mathukumaga mbeca nyingi we don't have money although we cannot complain tondu ni ndwaga cia kuria cia kunywa na cia gwika maundu maria mangi no wira tori ungi so ndireke tukwira aikono hote gutu support ja supporters nigetha maundu mothe magathi na mboko makiagirira na ungikiona andu ni marahuthirwo ri uhingure YouTube umegerie uguo wiki 2-3 ni andu ingi muno mokaga makaremwo umegerie so that you can have an idea wone perspective yaku ni gucenjia andu ni marahuthirwo tauni muciriria wakwa ndaciragia atiriri ndakiuga ngingira YouTube uguo within a month kana mwaka umwe fati ukorwo ni wakire ni njakire ndatwarithia ngari nene muno no ni njokagiria ngatho tauni ni njokagiria ngatho nona andu mundu ta Simon wa Train Africa Simon agiuka kuhe 100,000 ri mundu ucio akiamba gukuhuthiria muturire few ni atuma muturire waku ukorwo wi so easy nigetha hote guthie na mbere na nikwenda kumucokeria ngatho inyu mutwiragira inyu mwitikagira gu support andu aria matwiragira tari guku ni gwa Train Africa na tuka Liberty Gardens Liberty Gardens ni mugundo uria Train Africa marahingura niko tugutwarite niki turathi tukiaragia nigetha tugithie na mbere andikio kene muramonia guku guo green riu murori ungigura Liberty uri ikurukagira haha ino niyo barabara na kamwira cio ino thirite ni ukuona it's just riu hande tuma na mine it's just is this even a kilometer no, this is like 400 meters mara mine uikuruka uguo na tuguthie ukinye oroku o tukimonagia yes riu ni ndonire riri ni urethire baba wanyu niki kiratumire wethe baba wanyu kana kai tatweka brief ka riri muhia ni aciarwo ugiciarwo gukora mamu wanyu na baba wanyu me hamwe ngokora me hamwe na muthuri ucio ri ari handsome tawe tanie no ngima yumaga mutu-ini na mitigo ndigo ikofia yake
Riu ri ni gwakigeire na gugikura uguo mathina here and there macio makiri mao no nangĩuka kũmwetha ri ndĩraugire differences ciao na mami ri ndukaingĩrĩra icio nĩ ciao na hazini husu mimi rĩu nĩkĩo ndĩrathire mũthuri ũrĩkũ mũthuri ũcio rĩu macoka gũka gũtigana na mathi ri matigana around the year 2010 so it's been 15 years Ndari class 7 no ndakoretwo ndarĩke actually matiganĩte ndĩ class 7 magĩcokanwo briefly mwaka ũmwe mami akĩnengerwo kangĩ kana ndio macokanwo briefly ningĩ magĩtigana around 2010 up until now rĩu njũria atĩrĩrĩ we differences nĩ ũkũmenya matiganĩra kĩ kana ndigane na ndeto icio rĩu icio differences nĩ ciao no mũthee nĩ akĩhũraga mbũthũ mũthee nĩ wa mbũthũ na no choices nĩ ciake choices nĩ ciake na ndũngĩthiĩ rĩrĩ ningĩ ndũngĩcontrol mũciari waku rĩrĩ ũrĩa gũikara na ndũngĩcontrol mũciari ndathagwo no rĩrĩ ndũkanetĩkĩre kũingĩrĩra bara ya mamu wanyu na baba wanyu ĩyo ndĩrakũhusu haikuhusu mahali popote oh yes mũtũrĩre wao nĩ wao maica mao nĩ mao mabatiĩ gũikara nawe wĩna ihinda rĩa gũthondeka waku waigua gũthiĩ mbũthũ-inĩ you have free will waigua gwĩka ũrĩa ũkwenda wothe gwĩka wĩna free will njũria atĩrĩrĩ mamu wanyu matigana baba wanyu rĩ we wathire na mamu wanyu kana wathire na baba wanyu rĩu rĩ nĩ ndageretie kwĩyũmia hau he mũthee no mũthee nake ti kau no aragũthoga no arathoganga nĩ ũndũ wa gĩthomo rĩ na nĩ gĩthomo nĩkĩenda handũ conducive rĩ ngĩgĩbocwo buate mami rĩu rĩ mamu wanyu athiĩ kũ agĩcoka kwao athiĩ kwao na guka hĩndĩ ĩmwe rĩ amwetheire mũndũ mũthuri ũngĩ wa nahau akĩmwĩra atĩrĩrĩ amwĩraga tũrũgame haha nĩgetha ici hetũke no wega andũ mone kwĩna mahiũ gũkũ kwĩna mahiũ nĩgetha andũ makorwo magĩciona na mbũri cigĩkorwo na afya ũrĩ tuonie mbũri ici nĩgetha tũcione tiga gũtũmũrĩka ithuĩ tũtirendio one ũguo ona icio rĩu nĩ mbũri ciuma rũru icio nĩ mbũri ciuma rũru na nĩ kũndũ gũthaka na nĩ kũndũ kwega na wow is a beautiful ona icio ciĩ noru nona ĩno nĩ meni na iguo ĩ thaka nĩ njega ĩyo aiya gĩkeke kagũrũki kana tũgombe tũrĩa twĩyongaga onire ciĩ thaka twende rĩu rĩ ũkĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe guka nĩ ethaire mami mũndũ tũrĩ agima ũũ guka wanyu kamwe na guka mũgũrũki na nĩ ndamakaga mũno tondũ gani hi reke hĩtũke nona mbara mwarĩirio nĩ kĩrĩa nĩ bunda tũrũgame haha kĩruru-inĩ kupika bibi yangu picha ningebutie chai sitaki kupika bibi yangu picha bure naenda huko mnaenda kuangalia ongea na huyu mkubwa wetu huyu mzee ndiye mkubwa niende bala nipe mũthuri ũcio rĩ guka wanyu rĩ nĩ kuona ona mathĩ nĩ ikarĩte kũu mũciĩ kana nĩ kĩrora ciarenda rĩu ũcio guka nĩ gũtũrĩmĩria mũno agakĩnoga kĩoya ũrekere rĩu rĩ egũthiĩ kũmwethera mũthuri wa nahau ngiri nĩ wetagwo mũndia ũrĩa ndamũgweta no akĩrĩma wĩraga mathĩ atĩrĩrĩ mũthuri ũcio ena indo era mathĩ rĩu ũmenye nĩ ũngĩikarĩire marĩo mathĩ akĩrega na nĩ thĩ njokaga rĩu kuona mathĩ nĩ amekire the right choice tondũ wa mbere mũthuri ũcio ndathire gwetha ndingĩrathire gwetha rĩu ingĩrĩ wa kũngĩ na rĩu ndirĩ wa kũu tondũ na thakame yakwa ti yakwa rĩu mathĩ etherwo mũndũ nĩ arega gũthiĩ arikata aca nĩ aregire eyũmirie ũguo akiuga gũikara ũguo na akiuga we mũthuri wake eho nĩ harĩa mahitanĩtie so up to now I appreciate what she did tondũ ingĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo identity crisis rĩu nĩ ingĩraigua ndĩ na ũndũ wa gũthiĩ gwetha maingĩ kũrĩa nĩ gwitũ na kũrĩa nĩ ũguo na nĩ kwenda gũcokeria our mothers ngatho nĩ tondũ rĩrĩ mami marĩ na itũmi nyingĩ mũno cia gũtiga ababa they had all the reasons cia gũtiga ababa but matiamatigire na nĩkĩo ũmũthĩ twĩna kũndũ tũngĩta gwitũ tondũ ona baba itũ nĩ tikuga atĩ matiakĩũmbanaga matiarĩega no mombanaga na angĩ matiarĩ nginya provide angĩ matiarĩ provide ona gũtirĩ kĩndũ aprovidaga no na kĩrĩa mũ provide agoka agaita rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu ũgĩthiĩ na mathĩ niĩ ndathire na mathĩ ũgũthoma mathĩ nĩ ũkũhota gũthomithia nginya secondary nĩ athomithirie ũguo we na mathĩna
ota ciana iria ingĩ tondũ gwakĩrĩ na mathĩna mĩaka ya tene kwarĩ na mathĩna ti ta rĩu ũguo rĩu ndagĩthoma ũguo ndarĩkia ũguo kũng'ang'ana haha na harĩa ũguo wega na ndarĩkia warĩkia secondary rĩ wathomaga secondary rĩkũ ndiagĩthomagĩra nĩndambĩte gũthiĩ karũgano kau nĩ karitaritũ kau nĩ kenje gũkũhe ũmũthĩ no ndakire kũrĩkĩria hau gaitheri tondũ ndikwenda kwanĩka rĩu ningĩ mathĩna ma kũu mũno rĩu njũria atĩrĩrĩ warĩkia secondary rĩ ũgũthiĩ kũ ndarĩkia secondary ti ũgũka gũkũ Nairobi rĩu tikuo ndayũkire gũthũkũma hĩndĩ ĩno ndakwĩraga maũndũ ma AI makĩ mbere ũkinyĩte kwĩ AI na karĩera kega indo no woka rĩrĩ nĩwoka nĩ watuĩka rĩrĩ nĩwoka Nairobi wareho kwendia bucĩrĩ na nĩwendia bucĩrĩ kwa kahinda kanene wega rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo wambia kuonana na ahiki rĩu nĩyo ngwambia kũmona no o ũrĩa kugĩte ciũmbani rĩ nĩcio imagucagĩrĩria nĩcio cimagucagĩrĩria rĩu nĩo mokaga na ngakorwo rĩu rĩ ndikinyanĩire ta rĩu ũrĩa nginyanĩire atĩ ona mangĩũka rĩ wĩna ũgima ũcio ndĩna ũgima na hĩndĩ ĩyo nĩ gũtamũra rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ chapa ilale mwana ũyũ baba ona mamu wao nĩ matiganire reke mwana one mwago rĩrĩa kũrire ndathire rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire hau nĩ ngũnoga nĩ ma episode macio rĩrĩa ndathimirwo ngĩoneka ndĩ sawa ndietĩkagia tondũ andũ nĩ mambĩtie gũgwĩta AI Eli rĩu ya ndiagĩtwo na mĩaka 19 na maũndũ macio ndũka ũtikande na mĩaka 24 no menyerere mĩaka ĩyo nĩguo mũndũ akoragwo sexually active very very active ũrarũga ta gacaũ rugarĩ ũrugarĩ wĩ igũrũ takĩ na ngwĩciria nĩyo stage ĩrĩa mũciari abatiĩ gũkorwo akĩarĩria mwana but I think everybody deserves to pass through that stage ta rĩu endio kana wagereire ndigũkĩa kũgerera nĩkĩ na nĩ njega stage ĩyo mũno because it shapes you for the person you are now rĩu nĩtũmaga mũndũ no menye atĩ ona maũndũ mangĩ ũgatiga gũtuĩka excited ndũrĩ excited tondũ nĩ wonangĩte na ũkĩrĩ na nĩ ũrũmangĩte nĩ wonangĩte maũndũ ngiacikuga nĩ ũmaraya ngiacikuga rĩu njũria atĩrĩrĩ waima hau ũguo rĩ nĩguo kũhikania rĩu nĩrĩo ngũhikia kairĩtu karĩa ndahikĩtie ka mbere na kairĩtu kau njugaga nĩ gũikarania tũikaranagia ti kũhikania let me say sometimes you know mũndũ nĩ ameka mistake you are very young rĩu mũndũ wa mĩaka 19 rĩ we rĩ na niĩ twendi wanu rĩ kĩu nĩ kĩhiko kĩrĩkũ so no kũgeria o ũguo rĩu tũkĩendana rĩ nĩyo tũkũgĩa kairĩtu karĩa gakorwo na ngĩpost karĩa gakorwo nire ngĩcokia thukuru hau nĩho tũkũgĩra kana kau ningĩ gwathiĩ ũguo kwaritũ harĩ ndakũhete rũgano rũu na ndikĩmũraumaga thaa ici rĩ ngwĩciria nĩnginyĩte handũ ha maturity ya rĩrĩ ya kũmwerewa ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndaragia rĩ ndiamũ understandaga but ta imagine situation ya rĩrĩ mũirĩtu wa mĩaka 19 na mwanake wa mĩaka 21 mwanake aratwara nduthi ona kĩndũ kĩrĩa mũirĩtu arenda rĩ ndũngĩ afford ũcoke onawe rĩ ndũkĩrĩ o mwega mũndũ ũrĩa nĩ wambirie rĩu kũmũhe stress na nĩ mũtiganire na mũtiganĩte rĩ ndũhota kũmũprovide akwa gwĩka mĩtugo ĩyo nĩgwĩka na mĩaka yake ĩrĩ nayo nĩguo right now nĩngeragia ku understand pia the situation vile ilikuwa rĩu rĩu wacoka ũkakwambĩrĩria YouTube channel rĩ YouTube ndiakĩambia rĩu hĩndĩ rĩu twatigana no ũrĩa na ndathiĩ kũhirĩra na gũkũ ndakwĩraga rwaka rĩu hĩndĩ ĩyo ndahiru rĩu ngĩhiru nĩho ndendaga rĩu gũka ni transition nime kũrĩa ndatwaraga nduthi njoke nyambie YouTube actually ngĩambia YouTube ndaikaraga kwene no wagũteithĩrĩria kwambĩrĩria YouTube tondũ o mũndũ wa discovery atĩa hena kairĩtu twandĩtaga twĩ high school ngetagwo Elena ndĩgathangaga nginya ũmũthĩ Elena anjĩrire atĩrĩrĩ YouTube ciakwa nĩ irerorerwo mũno akĩnjĩra hingũre the moment I opened the rest is history rĩrĩa rĩu mũhĩa wa gũciara rĩu Elena rĩ hĩndĩ ĩyo mwĩ ndũgũ nake tũtiakĩrĩ ndũgũ twĩ high school nĩ mwatamũranaga high school andũ make ndakĩonire nginya hena mũndũ ndĩrahũcĩte haha wambĩrĩria wĩ high school hena mũirĩtu ndĩrahũcĩte haha kaigambĩrie gũtamũrwo class 8 na mĩaka 9 airĩtu nĩ makoragwo more exposed gũtũkĩra but high school washa high school ndio maũndũ macio it was ile mũgacemania
kuhagi kiki wendo worimu yeah riu thaa ici Elena ri ni aguteithiriria kwambiria YouTube Elena ni andeithiriria na ndambiriria and the rest was history ndiarugamire ringi kuma hindi iyo ndathire thiete we wambia gutuika ukiambia gutuika blogger ndambia tuika blogger ndathie uguo ndoka nda transition ndoka ru ndaingira mwena wa mashow akiraina buringe ni cicio ura ni urakiona na hahe na mugunda munene muno urigainie na ithue no wa kambuni ingi no ndaigure mundu enda kuiga hoteli kana mundu enda waka hoteli nene muno haha atagetete andu aria maragira riri barabara ya Thika Garissa wow stopover habari yako mzee uko salama nisikia hapa wanajenga hoteli hapa haya riu ri tuthie riu ri ugikiambiria ukia stories cia news ndakiambia kuya to story we tagate hindi iyo yakita kiku trending na twagituredi biu na twaturedi andu no anyuithagia andu sai kana we waikaga stories cia kiria twagerangagio guo no ni kuhitana na sai uria waumira we nayo gathi ukahitane sai waumira ri tondu ruko kinyanire ri ndu gathi ukahitana na ucio uranyuirwo ukamuria mwena wake give us the side of the story ugakorwo riu murehete riu accusation na mundu ucio ungi uranyuirwo ta we nirete kunyuirwo ni ona njikarange nyuagirwo riu ni ingigwethete uhe mwena waku na ena mundu gwitikira kuheana uguo ni matuheaga uguo niguo riu twokire riu ngitinda nginyuirwo saita gikiheana tondu riri tondu nirikite kumenya undu mwe na ningugutara ta thoguo andu aria maguthuire ri makunyuagira sai nigetha riri maku distract utige guthii kuri urathi exactly nigetha uke mwambie gucokaniria nao ni distractions nigetha atiri mwambie gucokanira nao niguo tiguo ndirekire ndineka ndeto icio muraigua niguo tiguo kumenya immediately wambie gucokania nao ri ni makugucia hari urari woka mutondo-ini uria mari riu ni waingira level imwe ni mwoka in the same level riu wira wanyu ni gutindo u ni arire ndarire taru twena ati ni arire mbeca ndari tumeirwo mbeca na tumeirwo ndikikiwoka kwanza ona waria ri mundu ria waiguire ni warire ri tariu ni njui ni urite niguo ndiraigua so ona ngiuka kwera ndirite ri ona gitindo kinjira ngiigua ndi uria waiguire wa mbere ati ni urite uguo niguo riu sikosi program wetikira gwiruta haria tuke nigetha mutinde mucokanirie na mundu ri we ni kiathi na mbere na mission yake niguo we thi na mbere na mission yake oh yes mwathani ri mandiko maiga atiriri Jehova no uthuthuragia ngoro cia andu na akarathima mundu kuringana uria tari mandiko macoka makoiga atiriri thiini ibuku ria Galati 3:7 mutikana heneke Ngai ndanyururagio kindu kiria mundu ahandaga no akagetha aiko ni ndaire kindu kia mundu no ngagetha kindu kiria giothe wanaria kene no gigacokerera so you know na mandiko makaiga atiriri who are we why are you judging? You're not supposed to judge. Thoro mundu arakwira atiriri warire ndona tuwe wa gutumeire. Judgment belongs to God. Tuwe wa gutumeire na tuwe watumeirwo. Acha. So amenya ati ucio watumagirwo ateithio ri ni araria. Ndararia. Aiko ndararia ri. So ndukaneteke don't reduce yourself to that. Don't reduce yourself to that. Ruto igaga atiriri hindi ya etha agitira ndaiga atiriri. Ati average minds discuss ideas. Yes. Egathiaga atia? Average minds discuss people. Excellent minds discuss ideas. Oh yes. So why should I discuss people? You're not supposed to. That is not my work. Wira wakwa ni gukenia andu, kumathomithia, guteithia kuria ndirabatara guteithia kuu kungi ngatigira Ngai tondu no ngeta guteithia. Ndukana noge. Tondu wira uria Ngai ekirite thiini waku no nginya aurikie. Kwario kwage kwario no nginya aurikie. Mugunda witu tiguo uyu wa Terrain Africa. Yes. It's a 5 minutes drive walk na hera turoka tukiaragia mwiroreri witu. So this is Terrain Africa Liberty Gardens. Ona njokie chano ini yaku na kiherehere ni uko riu niwe uga riu uguo ndiraria muno kari ki kuria ohana riri ohana riri inde twanditaga iritu ri na nwenda mwenda ukoma nake ri wamwira ndikuingira ringi agekora wi kuu thiini riu we niguo handire riu guku ri wenya no kwaria icio
Wako utithia. Kichwa tu. Rege shwa. Wewe tu rege akage ihu. Ndio mugondo wa trade Africa. Gerege muga no kuhutithia. Wacoka riu hindi uga cure agakuhimbiri. Agakuhimbiri orake kuona no akwendaga. Agacoka akwira atiri thua thiku hazikuju kamuria nini? Hazikuji kamwira atiriri akwira atiriri akwira pilizo kamwira ati kwenda ziwekaga kwangu. Oneka ndwari mwega we. Ndiye ndikonde mundu mwega muno ndira reke ndwari mwega. Arikera gwatiriri ndiye maundu makwa mothe ko ndibandikite haha. Niguo. Riu gutie mundu atengiuka ate akiandia akiuzira kira ndiye maundu mothe rijandikite. Tondu gutie mundu tari past yake munya. Na riu you are not supposed to find me because of my past. Exactly. My past. Tondu riri nie ndi mwihia ona we mwihia. We all need second chances. Tondũ njugaga atiriri. Maundu macio mothe meragwo ri ona maria mangirwo ndekire ona mundu angimena theciwe ni njikite ni sawa ni ndekire no kuma mweri wa ni ndirahonokire the other day just the other day no na kuma hindi ndirahonokire riu theci muni judge mere ona thakame ya Kristo riga no njigu na ni ko ya decide wate igatuohera rimwe gathira ri no guthira tungithira nigio na igigwa ringi ri ngihetwo chance ya ku repent so nikei let's give nikei tutekeria andu mahote guthie na mbere riu ambiria channel yaku ri niguo wako wambirie gwika content ndiagikaga content uguo ndoka ningi ndagia mundu ungi tweka content cia family uguo ni ndona nginya hindi mugwikana munabii nginya hindi tweka na munabii muno tweka show nyingi macoka nyingi akamwarehanira thina gacoka twarehanira thina field gutikiaga maundu ta macio tiaga uguo andu ningi mathono mekio undu kimweri matiaga gukomorania na turi andu yes riu ri warikio uguo ri ucoka hikania rita ria keri riu tondu kiu nikio kirari kihiko kia mbere ri kihiko giki ndirari nakio nduroria gia keri ni ta kihikanitie ndiga atiriri kana gakomerera guthie birthday nyina ithe mutiahikanite ucio ni twahikanitie ku nikio kihiko kia mbere riu ri tutigugicemania o field ino ya content she was a content creator I was also creating tugicemania uguo we created each other and created a son tugicemania na tugikiendana the next thing a baby na maisha magithie na mbere oro uguo atugikena hindi yo twariho twari akenu ngugi ndukanahenio ni mundu we were a very happy couple and we used to do a lot of things together but nginya kuhurwo mbica wika content hamwe nginya kumukenia nenda-ini guthoma mohoro you know those are things I appreciate no matter everything I appreciate those good times those ingi bad times ndida gucieci uga onayo kuga ndukwaria uru wa mundu wanagukenia no na mundu wanangenia kai tukagona tiete ndikendete kiria gwikite ri ne tutingihotana tutithuraine tutiri otho tutiri rumena no tutingihotana no dukano wanyita hau ni ile we ni mzuri sikuchuki but hatuwezani yes tutirahotana it is not working yes but not that we don't talk we talk but tutingihotana ndeto ya kuhotana ni yare riu njuri atiri riu na ciana igiri uyu no uyu do you take care of the ciana ciaku yes I do because why not how ni ugenagia tariu mwana takikana twatiganire ndoi kana kau gakwa kanini karakinyiri miaka iri ri ona gatakikana twatiganire geciagie hingo wira riu ndoka ndaingire ningi mwana maundu-ini maya ri ati ndikurora mwana ri ciana ciaku ni uthomithagia yes my daughter is in school the son no gakujoin muthukuru in the next one na ni utikagira care I will still take care of him wewe mwega toni ire twatiganire ri hindi ru mathe matigana na baba ri ni ndathinikire muno tondu muthe indu akiguo ndakwira so ndigera mwana wakwa agerere maundu ta macio so I have learned from where I come from ona ndageretie muno ihiko iwaki no ru ndimenyaga uria guthiana na mbere ndiye ni ngumori kuukaga ni kwenda riri ni gugutwara kwa riri gwa komanda ambe akuhoera guikarire butwe deliverance muko ngapi tuko wawili leo twakija guko gwa Terrain Africa Liberty Gardens jika niona the gate how the gate is beautiful andu atumeragira guko kwa Liberty ura kuhana ri ona niona ri guthaka tatuonie gate ino yothe tuonie gate yothe ukio ni uri hana yeah na akio na Liberty Gardens ni weyo
na nä kå ndå gå thaka må no. It's a beautiful place. Nä gå thaka må no. Ona thä-inä no tå kå ingä ra. Ona thä-inä no tå kå ingä ra. Å kora tå ikara nja kana tå ingä re thä-inä. Thä-inä na nja nä kå kwega. Tonya. Twina gwate. Tonya thä-inä. Wega kenge. Rĩu rĩ, no manya niĩ gũtonya niĩ nĩ kwa mĩhĩrĩga mĩingĩ ndĩragia ũhoro wakuo. Rĩu rĩ, rĩu no arĩke rĩu ndionire rĩu ciana ciaku nĩ ngwenda gũ-congratulate mũhĩa na nĩ ngwenda gũgũtara o rĩngĩ na ti gũgũtara just a compliment that nĩ wĩkaga wega mũno nĩ tondũ wa gũtĩkĩra care ciana ciaku. Tondũ rĩrĩ ciana rĩ itiatĩkire part ndarĩ na mahĩtia we kũmũciara. Na rĩu rĩ mwahĩtania na mamu wao rĩ tukiuga atĩrĩrĩ nĩ mwahĩtania na mwana. So continue being a responsible father kuri ciana icio nĩkĩ ciana icio ciothe wendi wa baba wao kamathomithia ũgatĩkĩkia ũguo no ĩka maũndũ marĩa mangĩ hau nĩ hatũmaga ngũtĩe mũno. Thank you so much. Ona we korwo hau ona wĩna kana tiga gwĩtĩkĩra rĩrĩ na mwana ũcio nyarirĩkaga no hote gũchipinĩka because kwĩna andũ aingĩ mũno maragerera maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ athira kĩhenio nĩ mũndũ na ndũgecirie atĩrĩrĩ ciana ciaku cia mũtumia ũcio hikĩte atĩ onacio atĩ ciothe atũra nyarirĩkaga ciũyũ atĩ uge ona ciaku nĩ cikuona wega saidia mwana ndarĩ na mahĩtia. Yes. Rĩu rĩ nĩ nyonete prayer partner. Nĩ ũkwenda gũcokia kĩũria kĩu kana ndigane nakĩo? Kĩrĩkũ? Ndakĩona prayer mwĩna ma prayer partners nĩ content kana nĩ kĩ? Prayer partner prayer teka atĩrĩ ta define prayer partner. Prayer partner nĩ mũndũ ũrĩa mũhoyaga. Ũrĩa mũhoyaga nake. Na wakĩũria kĩũria. Gũkĩrĩra mahoya maingĩ. Marĩ. Kwĩna mahoya andũ mathiaga kanitha-inĩ. Na kwĩna mahoya andũ mahoya me nyũmba. Na he andũ maingĩranaga makakorwo me ngwatanĩro. Tari gũtuĩkaga atĩrĩrĩ na nĩ Pastor Sue atwatũnjĩraga atĩrĩrĩ a couple hĩndĩ ĩrĩa maronana kĩmwĩrĩ rĩ hĩndĩ ĩyo mũnyitanĩte ũguo atĩ mũngĩtĩkanĩria ũndũ hĩndĩ ĩyo Jehova no acokie mahoya mau. Rĩu ĩno yaku nĩ ĩrĩkũ? Ithuĩ tũtironana. Okay. No we are best friends. Okay. Turi arata a hakuhi. Ndikara ni wako no rata na a person of the opposite gender but you are really close. Ni ngire mundu wa hiki takenanagia. Riu ri no rata tocio. We are super close. No who knows maybe ni muthenya mwe ni agatuika answered prayer. Niguo. That one I agree. Na ngoiga maundu mothe no mekwagira. Maundu mothe ni ma Ngai. Riu njuri atiri riu chukura channel ya muhia uku channel ya muhia muingi niki what do we expect? In the channel. Of course a lot. Riu tha citwa bete kuingira ground. Ni turaikaraga haria studio. Riu no githie ground ngona unake ngani ingirire muno. Riu ni twambitie kuingira ground uguo giving back to the community. Maundu ta macio twambiriirie mwaka uyu. Which is very okay. Which is very much okay. Ona ko kuri ona bara nyingi muno. Wena muci turaingirire. Ari othe turaingiririe nago. Umwe areka accident ungi aratia ngaki. Sometimes toro ni hindi oka guciika ri. Hinde wona twathi guteithia na guko macinani ri na nikio sometimes wona ngihurwo bara ka understand ri it is the ni saitani tondu riri kwina andu aigire mihaka akiuga mutigakira hau no ruwe muhia no imana guku na wakira no ka kumakiria tondu ta kuura kari ni kundu ciana ciritwo ni ndutu kundu kwina thina iyo ni mugiko maigirwo ni mucukani wanyita we muhia we nuoka kumaruta thina-ini ucio nema. If you challenge the devil, he's going to challenge you. He's going to deal with you. Ndugeci ati uthi turagoma ritho gwa uge ati ne ukwirorera oro uguo. Ne ukwirorera oro uguo. Ni mugupambana nake. So the only thing that I'm going to do is to encourage you gwira atiriri. Ngai uria wagwitire. Ni mwihokeku. Amen. Na wihokeku wake ni wa tene na tene. Amen. Wahurwo bara do not respond. Taru nona ni andu ayo othe amuri ori ni manjoe. Na Kristo igire atiriri ng'ondu ciakwa ciothe ni cio mureithi. Andu ayo othe manjinduragira ni moe mugambo wakwa. Na ni makwe the true you. Na ni moe nie na ni moe uria ingika. Taru story ona ta story ino yakwa akarituri. Gutiri mundu utoi kuria twaimire nginya hau gutukinyite. Ona thiini wa kiko kuria kiumite nginya haria gikinyite. Uguo ni kwene atiriri ng'ondu ciakwa
nĩciũĩ mũgambo wako matirabatara kwĩra, and that's why you can see ona despite maũndũ marĩa mangĩ mothe aya nĩ moima na hingo ciothe nĩ andũ faithful mũno magokaga nawe, they walk with you, they walk with you, they walk with you, they walk with you, tondũ nake Ngai nĩ amaigĩte hau nĩ tondũ ihinda ta rĩrĩ. So I encourage you, nĩ ngwenda ũthiĩ na mbere na kũiga mahoya-inĩ because twĩragwo atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso rĩ, Efeso uga atĩrĩrĩ ithathatũ no kwa tũtirũa na mahi tũtũrũa na mahi kegũthomera rĩngwe nĩguo nĩgetha tũthiĩ mũgũnda-inĩ wa tereni. Efeso 6 Ephesians 6 nĩgetha ngũhunjĩria hanini tũhunjie Ephesians tũrĩ Ngai. Ephesians 6 ambĩrĩria mũhari wa rĩrĩ mũhari wa 10. Ephesians 6:10 thoma haya ekauga atĩrĩrĩ nĩ Efeso 6:10 ati finally nĩ kũigua gĩthũngũ thoma ya gĩkũyũ ati ngĩrĩkĩrĩria ngũmwĩra mũgĩe na hinya uthome kahora tondũ nĩndĩrahunjia ngĩrĩkia ngũmwĩra atĩrĩ mũgĩe na hinya mũnyitaine na Mwathani mũkĩgĩa hinya rĩ mũnyitaine na Mwathani na ũndũ wa hinya wake mũnene mũno. Nĩ tondũ wa hinya wa Ngai mũnene mũno. Ngai nĩ arĩ hinya mũnene mũno ũrĩa ũcenjagia maũndũ. Nĩguo. Agacoka kĩrwo atĩa? Atĩ mwĩhumbei matharaita ma mbara. Marĩa Ngai aheanaga nĩguo. No arĩkia vaci ĩyo? 10. Mwĩhumbei matharaita ma mbara. Marĩa Ngai aheanaga nĩguo mũhote kwĩgita mawara moru ma ngoma. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Mũndũ wothe wĩhokete Ngai rĩ, mbara nĩ cirĩũkaga. Na nĩkĩo ora prepare kwĩrwo atĩrĩrĩ, mbere ya mbara ĩyo yũkĩte rĩ, wĩhumbei matharaita ma Ngai ma mbara marĩa aheanaga. Koguo rĩ, Ngai nĩ aheanaga andũ ake akamahe matharaita make ma mbara nĩgetha mũhote gwĩka atĩa tathi na mbere koiga atĩa? Atĩ indo cia Ngai aya 11 11 haya mwĩhumbei matharaita ma mbara marĩa Ngai aheanaga nĩguo mũhote kwĩgita mawara moru ma ngoma. Mũhote kwĩgita mawara ma ngoma. Maya marĩrĩ ũtinda ũkĩhũra social media ũgathiĩ gũcokanĩria na andũ. Ũcio nĩ wara wa ngoma gĩgwĩtĩrĩra nĩgetha ũkahakwo ndoro. Kũu nĩ Saitani aragwĩta ũkangũhake ndoro. Nĩ kawara. Na nĩkĩo rero atĩrĩrĩ na nĩkĩo ona rĩrĩ matũkwa accuse rĩ makwakiusaga na kaũru karege gũtura. Nĩgetha umere na ihenya uge tiguo no hĩndĩ ĩyo rero rĩ wĩ ndoro-inĩ nao. Nĩ ũhoro wa ma. Atĩ ngĩrĩkia aya atĩ nĩ amu tũtirarũa na andũ no tũrarũa na monene. Good. Thiĩ na mbere kĩrĩria. Mahinya athani anduma a gũkũ thĩ ona mbũtũ cia maroho moru ma kũrĩa igũrũ. Good. Nĩ tondũ tũtirarũa na mothamaki ma gũkũ thĩ, tũrarũa na mahinya na mothamaki ma nduma. Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, ũguo andũ arĩa wona tũgĩakĩra manyũmba rĩ, nĩ andũ maigĩirwo magĩko nĩ ngoma na makĩrwo matigakĩra haha. Makĩrwo mĩhaka yanyu ndĩgathiĩ ũno. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũmaruta thĩinĩ wa mathĩna-inĩ mau rĩ, wathiĩ against the will of the devil. Rĩu wathiĩ against the will of the devil rĩ, ũkamenya rĩu mbara ici ciroka rĩ, itiroka nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, cioka gũkũhũra nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta. Ona ũngĩra andũ aingĩ arĩa makoretwo makĩhũrwo thaa ici rĩ, nĩ arĩa mararuta wĩra wa Ngai. Ona tondũ menya atĩrĩrĩ kwĩna andũ mararuta wĩra mũingĩ mũno wa ngoma na matirĩ mũndũ ũramoria. No arĩa mararuta wĩra mwega wa gũtiga maruta andũ mĩgĩko-inĩ ĩrĩa manyitĩte na mekĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, tondũ we nĩ wakarire huge wa Saitani rĩ agakwambĩkĩra mbara. Na nĩkĩo rero atĩrĩrĩ wĩhumbe matharaita ma Ngai ma mbara marĩa aheanaga namo. Tũtirũa na mahinya na mothamaki ma nduma. Thiĩ na mbere. Atĩ koguo oyai matharaita ma mbara marĩa Ngai aheanaga nĩgetha rĩrĩa mũthenya ũrĩa mũru ũgoka. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa ũru ũgoka, mwĩroreri wakwa ndenda gũkũmenyithia mũndũ oro wothe gũtirĩ mũndũ ũtagakinyĩrwo nĩ mũthenya wa ũru. No gakĩa. Ona thĩinĩ wa tathe mũrĩ o family hĩndĩ ĩmwe tũrakinyĩrwo nĩ mũthenya wa ũru. No goka. No rĩrĩ tũkerwo atĩa? Atĩ koguo oyai matharaita. Oyai matharaita. Matharaita namo nĩ marĩkũ? Marĩa mendirwo harĩa mbere na tondũ tũtigũkinya hau ũguo rĩ, nĩ retaraga atĩ mũcibi ũhoro wa ma gako ka ũthingu mau mothe mandĩkĩtwo hau. Tathi na mbere. Gako nĩ woete. Nĩ woete biũ. Already you know of course. Thikĩrĩria. Atĩ koguo oyai matharaita ma mbara marĩa Ngai aheanaga nĩgetha rĩrĩa mũthenya wa ũru ũgoka, ũrĩa mũru ũgoka. Koguo nĩ ũkaga. Mũkahota gwĩtiria thũ. Mũrũe nayo mũtigwo o mwĩhandĩte. That's an assurance. Mũrũe nayo na mũtigwo mwĩhandĩte. Ũguo nĩ
kwene atiriri mu Kristiano wothe ti kuona mbara ukora ni mbara yoka ukarwa mbara na wero atia wero atiriri wamba kuhingura maitho wero atiriri mbara iria turarwa haha ri ti cia mwiri na thakame ni cia kwa na mahinya na monene na mothamaki manduma koguo ri mbara no ti physical ti physical wa mbere wambenyite hau uguo nigetha riri hindi ya muthenya wa uruo goka ri ukaruta matharaita maria niguo maria spiritual ti maya physical no menye Satan arakuhucia nigetha uke physically riu murwe to na menya woka physical ni ugutoria no waikara spiritual ni ukota kumutoria ukera na ngai yakwira atiriri nigetha muthenya ucio wa uruo goka mukamaruta muhurane na mutigwa mwihandite uguo ni kwene atiriri ngai ni akwa assurance ati mbara icio cioka ri ukunyitana ni ukarwa na ni ugatigwo wihandite no hotane no tigo hotanite in Jesus name ndukana makio ni maundu urona mariku ngore yaku ikarage itheru mbere ya mwathani utai na kaundu ngicukirwo ni mundu muthenya wa uru wa kinya bara no kamerwa no tigwo wihandite no iguru ni kuri ngai amen ni undu ucio kihande wega reke ihoro wa ma utuike musibi uria muri yohaga njohero naguo thingu tuike gako karia naguo thingu ri murigitagira githuri nako muthingu of course kayo thingu kariki nginya kiria ngai ni watu wa mundu to ndona ndurigora ndeto stari cio thingu ile kotire tu stari cio thingu tari ngori atiriri kuonana kimwiri ri asa kuonana kimwiri ni uthingu kana ti uthingu gukora ikorona nao good aikorona na mukaguo ri thina wia hau heno thingu mundu uri okuona ke ngwire kiriria bothikiriria mandiko miga atiriri na nikwenda gukwira undu umwe ha tondu rukwanjitikiria ngutari thini ibuku ria First Corinthians riugaga atiriri rekei kuonana kwa andu mahikanitie gwikirirwo muno na gutuga undu muthingu andu mahikanitie atehero gwikirwo muno koguo ona kuonana kimwiri ri gwikirwo muno ona henda kurugama hani I always encourage andu aria mahikanitie ti andu aya na gukunja acio ndingi matara tona henda marathiete tini ndamerite nema ndagikora na ithe wao iguru ndaramoria ri ndiri uthie kamorie zero tuagwo koguo ri matharaita maya mothe tuhetwo ma ngai ma mbara ri ni makurwana na ni kwenda ku encourage andu muratwirorera ona inyuothe muri family na muhia wa muingi family tutietitwo nigetha tuke tuhuruke mbara no ciriukaga cigatuthingithia but mwathani atwira atiri tukarwa na tugatigwo twihandite because we are doing the will of God and we will win in Jesus name dina bera maandiko riu tigana na mo riu twagikirikiriria hau uguo twakiacio mwathani akundikira victory riki kiurenda atiri ndugitigarira guku niko yetagwo train Africa ni kwaidia Simon Simon ka utugeithie athi na muthigi riu korona guo ucio ni mwega muno mwega fiu Simon kwetagwo Liberty Garden karibu sana na muhia wa maingi Ekatiriri mahale gutwara mutungatiri ukaga gatagati utwara mutungatiri na Hashon sorry kuria kwa MCA na ningumuceria ndaheo rutha gwa kwa access kuria tondu ari Nairobi kuria na Hashon kuona no mwire mai maria me kundu kuria maundu maria mareko kuria wandi ndetiria twakiaragia nao no tukumakiria maraitika eni meho eni ona mwena uri wa rugongo ri ndakenderia andu ku nduraita mai torweta gwatia makla ni raita jikarani musera na mokondo jikarani na ngugi Murori marito makwa jita gosai ngore sana Murori marito makwa jita gosai mo ni mothe ndugameire kambuni ya Train Africa na ndi muhonoku ni nyenda Kristo wa kuhonokia na twendagia migunda kambuni ya Train Africa twendagia migunda na slogan itu muhea iria twanyitania na ngoi na tugioka nayo always
be genuine. Be genuine. Yes. Always be genuine. Nikiona ni tukaga guku mahinda mothe na maita maingi tucamanagia na client magukite kuonio kio tugaga maundu mari ithu tukumera nego twendagia migunda ina rindi bale gitiro no marathondekire thaka muno is a beautiful one. Yes. One na ria mugutura hande mwire atiriri ikaga undu to the extreme ati andu aya riria magoka guku miaka yao yothe tiga o meciririe gucenjia ithuĩ twakĩte to the extreme. Always do the best. Always do the best. Yes. Niki uge andu aringi twendage ndume yo tarmonie ndume yo no reragamba yo ngwĩcia nĩrenda kĩndũ nĩrenda gũkena ma meciria ona deliverance ya meciria ndĩrĩ etagwo reality show ona ini cia sokoro kanini cia sokoro nĩ kũganira gayanio nĩ kũganira gayanio rĩu Waiga, you are doing something to the best. Twikaga maundu to the extreme na nikio urakora atiriri andu aingi ni maratuyukia tondu moka guku ground uria twamereire niguo ta riu andu aingi moi matu ni kwariwa makirwo andu aingi matimona na kingaida tuconoraga nona ngombe iria ciatuka haha kunyoroka yari okundu kuriku guku na nikio tugiria atiriri tondu na ithuĩ tukwenda gukorwo twi party ya empower andu muhia na mundu gwitwo Ngugi ciama iria ikugura mugunda guku director wakwa ni anjirie ni ari maheaga mburi cigana mburi ndanyita ndeto ithuĩ rĩu tũyaĩ opener ya a customer aitũ mwena Ngugi ati we inyuĩ thiĩi twamũtũma mwĩra pastor mũmarorere ũrĩa kũhana wanyita ũguo rĩu nĩguo gũkũ kũhana rĩu mũgũnda ũyũ rĩ wĩikarĩte atĩa? One mũgũnda ũyũ wĩ handũ hetagwo Kangonde na na twĩ Matu gũkũ tũrĩ nĩ Matu na tugaga Matu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County na nĩkĩo ũrona harĩa tũkĩire rĩ kwĩna mũciĩ wa governor kũrĩa ũkaga kamitĩra andũ tondũ gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno andũ matukanĩte kabira koguo hatirĩ bata maume gũkũ mathiĩ Machakos koguo rĩ twĩ Matu woka Matu rĩ woe ngari ĩrĩa ĩragũtwara Kanyonyo area no twĩ Kanyonyo na haha rĩ nĩho thibitarĩ ya Jeshi Rokire mũndũ gwĩtwo Rũtoro nyendaga ngari ya mĩeri ĩyo andũ matuĩka mũgenetwo gũkũ thibitarĩ haha tũrĩ rĩ Kangonde harĩa twĩna level 2 thibitarĩ na mũkauga ĩto okorwo nĩ mũmwe ndamĩona ĩho hena thibitarĩ hena thukuru wa secondary wa Kangonde primary na secondary na hena shopping center kuma hau gũka haha tũrĩ nĩ mita 500 haha tũrĩ rĩ gũkũ nĩ kwa MCA mũgũnda ũyũ nĩgetha clarify wega rĩ twendeirio nĩ mũnene wa gĩthomo sister ya MCA uyu koguo riu turatheria maundu macio nigetha andu mamenye aria turi na nio matu requestire tugerie kugemio tutigathukie environment uria hana na right opposite no kwao so ha turi ni mita 500 na nikio turamita Liberty Gardens ni weria muhia uguo nete ndu kuria muhia thomithia Liberty ni kuohorwo na ndora marohetwo kundu kungi kambuni ingi matiraheo taito marekererio ni freedom ni marekererio itheri ndungiona matu ndukanyone uguo ndumwira atiriri ta mwira kumite village na Kagoni no koi wagaithe no brain ti cia ku cia Nairobi so mwirore ni turarita Liberty Gardens tugatinangia muigana wa 50 by 100 ithane na wi muira ndiracamanitie na gikundi gia kuria kwa Bishop Kamure gwetagwo ate kuria Gida maratwira riria moka thiini wa kambuni ya Terrain Africa maguciriirio ni buy for plot get na maranjira angĩkorwo nĩ ngwenda kambuni ya Terrain Africa nĩ yakuga na gwĩka njoki ofeo na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthikabu wakwa Bishop Mwai na Bishop Kamura mũrata wakwa mũno rĩu thaa ici woka gũkũ thĩinĩ wa Liberty ũra buy for plot ũkahemwe free ũkaget one free wow tondũ ũguo nĩguo matũĩ ndĩracoka ndĩramenya atĩrĩrĩ consistency nĩ kĩndũ kĩa bata mũno reke andũ makumenye ndĩ muhia wa maingĩ ta mũtangathi wa Terrain wathiĩ kwambĩrĩria kũhũra mbica andũ matigũkuoya so rĩu turoka ũguo turauga gũkũ woka wagũra plot nya ũkahe one free tugacoka tukauga atĩrĩrĩ tutikweheria offer ya 10% koguo turamahe offer tukamahe plot Juria terere bid inclusive kinya taito die hau uguo kama tu ndahe na hasho ni maina naguo ha muno ha urekereirie ati ha mutene mwega tajita die mwiro endie wa haya riu ri oguo turakwira guku
Brot ni cia muigano wa 50 by 100 buy 4 plot get one free. Brot turendia bei cigana? Turaciendia 350,000 wagura kashi, wagura na installment 380,000, wagura na installment ya mieri 6 tukendia 420,000. Yes. Haya neke tukuhe namba guku tuiko ciothe twina muhiana tukwenda gukwira ni ati ithu ni tukwenda warie na CEO uyu mwenyewe direct himself aga ndagweta aga mundu wa kurehe mugunda aga ndakugwetera secretary aga ndakugwetera director araniria na Saimo Mwaki uyu aga ndagweta gukaguo waranirie na Mwangi uyu CEO mwenyewe waranirie nake 0713 64 22 21 waranirie nake Buku Pro timwaranirie nake na mukoro kimujia na namba igiri gitwe namba ya wabici namba ya wabici ni 794 355 161 iyo hore yothe na nigwenda kwira andu aya ithu tugaga ni gwika ngugi iwanja cia mbere ithathatu guku iretwo Smart Club na mundu uria wi wa Smart Club uri ukwirorera show ino a comment uge ni hetwo ku Liberty tondu twamerire uguo niguo turikaga wakinya ngire cihudi ya 100 tugakurehe guku koya kiwanja just a humble reminder ati Smart Club Investment kana Investors Club ni kuga atiri ati ndungiona ta kuona ciringi 250 kana 300 at the same time no wonage 10,000 20,000 wakinya 100 ri ukonio kieya nigetha ona hindi rari hari ukamenya kiani giaku aikorwo hau ringi ndwina ciringi 250 makugura mugunda guku no wingire thiini wa Smart Investors Club waikagia 10,000 20,000 30,000 cia kinya 100 rimwe tondu witagwo threshold ya ukorwo ukiga deposit ya mugunda waku ukonio kia giaku nikio giki urihage o kahora na cio twakuheri ndukigure oro cio tobe tuingire ro hanini nigetha tuone tumoni ura ukihana na tugiukire na mitoka ya guku mitoka ya tuli nayo mingi badabe modo tigane ino niyo shopping center no thithe shopping center haria yari uguo ino roro taho uguo kamera ni igakinya ku gucia nimekumegucia nimekumiona nigetha at least mwirori akorwa kiona bara nayo ni were ya thika barabara ya Aramiti were thika Garissa road eno ihane Kanyonyo Ebroad sasa cio kora twika ngugi aragura kora twika ati ndiragura ngari ici twika ici nyingi muno ati afu kwa twika no egotheria horo ucio ndingetheria tondu riri njuri atiriri reke ndimurie kaundu kamwe ni cigana utanatheria ndenda kumuria kidioro kimwe utanaturia ni cigana let me ask you something ndwako ndirathinika haha ndenda ndimuria kumenya tondu riri customer ndenda kumuria kidioro kimwe mundu gwitwo muhiari sio tutuhuthire sio kagoni niguo andikite andu umwe na umwe 10,000 aya 12,000 10,000 cigana na igiri kambuni yake ri irakama nyumba makiria ya magana matatu is almost a billion kana makiria ya billions kana iria ingi ciothe ni ndi muira mundu ayekorwo interested ndo hikiraki ate gohikia garaki ate oe girigana you know some people are dreamers doesn't make sense at all does it make sense it doesn't add up iyo kaigwa atiriri mugunda ri ni miti ri ingima 300,000 mundu akahuthira milioni 3 4 atiugire mugunda wa 300,000 miti ri ni 50 by 100 igere quarter akwata plot gicagi ene ciringi 100,000 by the way ndio mwe ongeragira andu aya othe batwirorage tabakane ndogi tirimo ya ndo irimo korwo andu acio maragia ndeto icio ri imahingurage kiria comment section niyo ndamera atiriri ni njugaga atirikire muna ngia ku respond njugaga atiriri ni mburi ciakwa ni ciui mugambo wakwa nego andu ara matwiruragira ri ni matui ni moyo kuria tumite muhe andu geci ate andu ona ndu cimagu support ari makwa maria kigu acha ni moyo meka kare 1 ni moyo meka 1+1 makiui kare andu akigu acha kare andu akigu acha so ni tukwenda although ni ndinda kuingirira mundu ona ucio urenda kwaria kana igeri no wega ai ucio niguo wira uria hetwo we have freedom of expression ri mundu no arie uria othe mundu ni arie no ni ndima requestaga ngamoria atiriri ona ukiariri just have some truth exactly tondu riri kira mundu handa nokia geka atia nokia kagetha nego na ni ndimathuire ndimahoyagira favor ya Ngai imaigane tondu ithuothe no tukenda gwakiona mwathani so Simon mararuta wira mwega muno muhia na ni tukwenda gucokeria ngatho CEO
tunda tuconoranaga na ithuĩ gũkũ tuga wagũra mũgũnda oya taitũ, wagũra mũgũnda oya taitũ, wagũra mũgũnda oya taitũ, na maũndũ maku magĩkorwo makĩtukenaga mũno. Gwĩka atĩrĩrĩ nĩ ngũmwĩhoya nĩ tũgwĩka rĩrĩ kũrĩ andũ maranjĩra igongona rĩu matiarĩonire. We need to do a postmortem ya igongona rĩu o ithuĩ o ũũ tũrĩ na nĩ mora ikĩrĩki na mũhecimiwa Kaoni akorwo kũndũ gũkũ nĩkĩ ithuothe tũrenda tũkorwo atĩrĩ na tũkera andũ aya angĩkorwo wĩna 200,000 ingĩra thĩinĩ wa kambuni ya Tene Africa nĩ ũkuona kĩwanja na tugaga ithuĩ twendagia mũgũnda wĩna title deed tiga kwĩrwo certificate gũtirĩ mũgũnda wa certificate mũhĩa thikũ ici yakoragwo kuĩte nĩ tondũ ofici ya mĩgũnda nĩ ciakĩraihĩrĩirie mũno thaa ici gũtirĩ county ĩtarĩ na ofici ya mĩgũnda ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩria wa mwananchi nĩ wakinyire matũũra-inĩ so ũgakora kinya mũgũnda ũyũ wĩna title yaguo so andũ nĩ moke gũkũ nĩ ndaria na arĩa mauga arĩa makũgũra gũkũ mende gwĩkĩrithia maĩ mende kũgũra nĩ marĩ mekaga atĩ na tĩri ũyũ nĩ red soil ta rĩu nĩ ngwenda mũmoere nĩwona kũrĩa kwa mũhecimiwa thutha wake nĩ tũgũthiĩ gwĩkĩra show hau nĩgetha andũ mone ahandĩte mũgũka na maembe na maĩ meku nĩgetha rĩrĩ kũrĩ andũ matwaraga riboti yakwa nĩ ndagũtũma ayo ũkanyonera mũgũnda gwa terĩini wĩkũ wĩ matu akau nĩ ikamba-inĩ ndũkagũre gũtirĩ maĩ anga nĩ mũthanga tũkũmuonia tondũ nĩ ithuĩ twĩ ground na nĩ ithuĩ maitho manyu the reality haha tũrĩ tũtirathama ũũ nĩ tĩri wa red soil tũcoke tũthiĩ tũmuonie majirani macio mothe marauga tondũ ithuĩ twendaga kwaria ma gũtirĩ hĩndĩ tũkamũhĩngĩca na tũreka ũũ nĩkĩ niĩ nyonaga kambuni ya Tene Africa ta yarehirwo nĩgetha ĩokoere andũ aingĩ nĩ andũ aingĩ marĩrithĩtio mũno ngũgĩ hau harĩ mũndũ ũrahũrĩire mũtungatĩri na Hashon akĩmwĩra ngoro agũrire mũgũnda na Oscar era gũtete ikũgũtwo gũtirĩ mũgũnda thĩinĩ wa Kenya ũtagĩrĩire gũkorwo na bati kuona na title angĩkorwo na title na matha title yaguo. Thank you very much. Msiria mwana we can call it a day. Oh yes. Na tukwĩre take advantage of the season tutigitie broti nini mũno gũkũ nĩgetha tũrĩkie mũgũnda ũyũ na tũthiĩ na mbere na gũtungata na kũndũ kũngĩ. So no arĩkĩrĩria ũhoro tũrĩkĩrĩria mwĩroreri wakwa no gũkindĩra mine is just to gũkindĩra what mwalimu has said kaurĩko kararĩa thikũ ici ndika nĩ ũkaiguĩte mine is just to expound on what mwalimu have said mwĩroreri ũrĩa ingiuga rĩ nĩ atĩ ona niĩ nĩ nagithĩtie magũrũ gũkũ mwena wa matu na ngakĩona by the way na wa maitho tu wa rũthiomi baba mũhianĩre mũgũnda gũkũ ĩnĩ harĩa ĩrĩ harĩa kona-inĩ akĩrĩ yake wow that's beautiful na Bishop Kamula nake ena mũgũnda gũkũ koguo tutiramwĩra kĩndũ tutagũrĩte ona nĩ kawaida nĩ na broti ĩngĩ harĩa nĩ ngũgũtwara ngũgĩ ũgera mĩgũnda Miami nĩ mĩgũnda ĩtano Miami ya arata akwa menja ndĩmagũrĩire ona taitũ ciao nĩ ndĩ nacio na harĩa kũrigania na ya baba ona hau ndĩ na ĩngĩ hau ndĩ na ĩngĩ yakwa mwanake wĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩragũrĩirwo no mũrũmĩrĩri harĩa kũrigania na ya baba ndĩarata ega mũno mũthuri ũcio ararĩ na ngeni Ngai amũrathime mũno Ngai witũ arokũrathima nĩguo na twaririe nawe na thimũ Ngai wa muoyo akũrathime amen hena mũtumia ũngĩ mũrata waku ũgũrĩte mũgũnda gũkũ na nĩ yũĩ mamu wa Njerũ harĩa ũrĩ Ngai wa muoyo akũrathime na can you imagine Njerũ tondũ kwao nĩ Embu ndokĩire na gũkũ Nairobi na kĩ aumire haha na rĩrĩa twamũhũrĩire Embu Kĩrĩtĩri nĩ twakũra Rũirũ ya kiuma akinyire mũgũnda-inĩ ũyũ erehire kinya haha Njerũ no comment hau na haha mũgũnda ũyũ ndũrĩ na iriga. Thank you tina wega tigwo na getikagiria tuonane hĩndĩ ĩngĩ. God bless you. Thank you. Tumwendete mũno. Bye.